Morris Munene na arata ake eri marokirite tene na kwambiriria thabari ya kuma itura ria uritagwo Ngothi magathie nginya Kangai kuria marari kibarua mugunda-ini umwe. Thutha wao kurikia wira niguo Munene areciriria guthambira kuria arahotirwo ni mai na arathererio. Mihango ya kumucaria irambiriirie orio no nduma iraingira mwiri utonekete. Arari ikahuro ine no na riu riria aragwire gutirana mundu anarua guka kumokwa no gutwarithio aratwarithio marokite kibarua na guku umite kuri itura-ini ria Ngothi na hirira maratuikire ni marikia kurima kuria marathiete kuruta wira arathie kwithambira rwiru rwa Kanaro ya NIB na hau niho aranyitirwo ni mutino tondu na Kanaro irari na mai maingi. Jesio ne ragirie kuga mbu no yuga mbu itirari bote tondu mai mai uguo itirari bote kumuruta tondu mai ma marari mingi muno. Ona gutwika rwiru rukoragwo ruri kiguni kinene kuri ikaria gicigo giki ni moritio gwithemana naruo makiria hindi no ya mbura. Wananchi tafadhali memenyerere muno orwa kuthi kwithambira rui tondu riu undu ucio no coke kureta mathara mangi maingi makiria. Kuringana na aikari ndaraceria maringagira ni ugwati na riu maroria ruhonge rwa wathani wa matura kana thirikari ya kaunti kumairigira wega niguo kugiriria mitino iria ngiumira. Rwiru ruona nginya ngithigatara Sakara kebara karingagirwo ni ciana cia thukuru na no turie NIB metikire gukairiga nigetha ciana ikageragira bau wega tondu riu angikorwo mundu mugima ni arakibota kugwa na agatwarithio ciana no na igwati-ini. Muingi urauga o mwaka gutiagaga mundu uthereragio ni mai rui-ini ruru. Ona ruru bu no rutware mundu riu ande ngithitha aikari maguku uguo ona rui ruru gumarwo no uguo yani makarwitigagira. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Bio wa Wambui.